Simon Gure nigetha akorwo agitucorera mbica uria mihango ihana mwena ucio. Gure agikorwo ni uranyamukira maundu mahana atia mwena ucio wa Olkarau? Nĩ ngatho Gitonga o hamwe na Kate gũkũ twĩ nja wa thukuru wa mũthingi wa AC kana Olkarau Comprehensive kuria kwarikia gukorwo kuri na gicanjama ndagika cigana ona thiru ari thutha wa Land Cruiser mwe gukorwo ikinyetie mwena uyu na muingi ni ukureganaga nayo gukorwo igitonya haha thiini muingi ukienda kumenya niki igukoretwo ikuite na kahinda gaka kiria kirathi na mbere ni ati ndagika thini thutha ucio ni gwacoka guoka Land Prado ithano kana ngari cia Prado ithano njiro ciri na andu marehokeka gukorwo maabitha a borithi ona gutuika ni tugukorwo tukiaraniria na atongoria a borithi nigetha magikorwo magitutariria kana andu acio kuna ni maabitha a borithi no kiria kiratuma muingi ukorwo ugikwa ati andu acio ni maabitha a borithi ni gukorwo mauma na mecinga moka makirathukagia mecinga o hamwe na ati ni mauma na ngasi ya kuruta maithori na ne makorwo makiguraria andiki a mohoro eri umwe wa NTV ogwetwo George Kiero kamera yake ne yakorwo igikuo kahinda-ini o kau muhuri mbica ungi wa Radio Africa ogwetwo Enos Teche onake kamera yake ne yakorwo igikuo na akorwo atuika wa kugurario na kahinda-ini gaka hari na marori ta meri uguo ma mboto ya borithi ya AP o hamwe na GSU aria kahinda-ini gaka marikitie gwikinyia handu haha niyo maikarite haha kihingo-ini makigiriria andu matigakorwo makiingirana ni undu wacoka kumira ndagika nini thutha wa muhuraniri giti wa giturwa giki kia Olkarau na tigiti wa kiama kia DCP gukorwo agikinyia haha na kwira muingi uhorere no muingi wa gukorwo kiuga ndungitikia maabitha a borithi kuona ngari ingi imwe ikwegemetio hakuhi na kihingo gia thukuru uyu riria kwagia na nditimurano ni yatuika ya gutonyio thiini wa thukuru uyu na muingi riu uri na wagagu orauga ni urenda kumenya ngari iyo niki ikuite tondu na Land Cruiser iria ikorirwo ya kuingirio kuu thiini onayo borithi matuikire a guthurimwo nigetha marorwo bagi ciao cigukuite ki riu uguo ria kuhana kahinda gaka no nyanake cithiete na mbere guikara haha makiendaga mataririo niki giatuma kumira githagathago kiu kana uma njira ya kuguohia muingi kuona haria turi kahinda-ini gaka ceceni ino niyo ina namba nene muno ya aiki a kura na riu ni matuika a gukorwo makiehera raini-ini no andu anini matigarite raini-ini riu marekwo ati yuma njira ya kuguohia muingi nitugukorwo tukiaraniria na maabitha a borithi nigetha matutaririe hihi acio makorwo magika ngero iyo kana hihi ni maabitha a borithi kuona mbere iyo nitugukoretwo kitwiritwo ni Regional Commissioner wa gitaro kia Central ati gutire ngari iyo yothe itari na namba igwitikirio gukorwo ikiriunga guku thiini wa tauni ya Olkarau ni undu wa maundu matiganite megemainie na kiugiteri kuma haha nitugukorwo tugithie ceceni iri ingi iri hakuhi na haha ya thukuru wa muthingi wa primary wa Huruma kuona hau no hau mananya na kigithaa kingi na no ho tugukorwo na ho tugithie tuone kana hihi nyanake icio ni cikieherire na kana hihi ugiteri ni ugacirithirio mwena ucio no kahinda gaka ni kuhorerete maabitha ruhonge rwa guthuthuria migendere ya borithi IPOA ni ndacemania na atano gatagati kao ari umwe mutumia na makorwo magikinyia na mathie mamba kwaraniria na maabitha aria mari kuria thiini wa ceceni ya wikia wa kura makia ngathi ya iguru uguo gutiri undu munene mangiahota kwariria andiki a mohoro kana kumatariria undu o wothe ugiteri riu thaa ici ukihana uguo urona maabitha a borithi mathiete na mbere kuhura kambi haha kuri angi mari mita ta igana rimwe kuma haha ororio teno no iyo ikiri na maabitha a GSU aria mathiete na mbere guikara haha nigetha gwitigirira uhoreru no wacokereria no riu kahinda gaka andu maroka umwe aria marathie guikia kura aingi aria mauma raini-ini ni marikia kuhurunjukana riria kwaumira gicanjama kiu na muingi urakiuga ndukenete marona ta yumo njama ya kuguohia muingi nigetha guku gutigakorwo guikio kura ni maundu mamwe tugukorwo tugibuatagirira na Douglas Kamau wa Weru uria urarugama na kiama kia DCP ni akorwo akiuga ni akwariria andiki a mohoro ndagika nini kumania na riu kumana na ko kiu giakorwo gikiumira orire nake mutongoria wa kiama kiu kia DCP Rigathi Gachagua nake eregereirwo gukorwo akiandiria andiki a mohoro iguriria mutabarire
wa ithurano cia umuthi.